Hwaĩ nĩ tũrarĩ nja ũtukũ tũnyitanĩire na rũhonge rwa National Police Service na tũrahota kũnyita ngari 5, 2 i mũrũngarũ, 3 i gũkũ engineer, na nĩcio tũgũthimaga ũritũ nĩgetha tũkorwo twĩna ũritũ ũrĩa wagĩrĩire na mahĩtia marĩa mahĩtĩtie. Imwe ciacio nĩ icio twathima mena kiro ikĩrĩtie 76 na gũthiĩ na mbere. Ingĩ nĩ megũbangĩte wega cia gũciuma na kiro iria ciagĩrĩire, koguo acio matigũthitangwo. No rĩu aya ngari ĩyo ĩmwe nĩo ene megũthiĩ igoti-inĩ na gũkua waru ikĩrĩtie ũritũ na gũkorwo matarĩ na permit ya transportation, na already nĩ mathiĩte igoti-inĩ metereire gũtuĩrwo. Hĩndĩ ya watho wahĩtũkirio 2019 watho ũcio nĩ warũmagĩrĩrwo, no nĩ tũcokete tũkona he gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmire watho ũcio hane ta warekarekio, nĩ tondũ wa gũkorwo atĩ ndwakoretwo ũgĩkĩrwo hinya thĩinĩ wa kaunti ciothe na thoko ciothe, na nĩkĩo rĩu approach ĩrĩa twĩnayo nĩ gũthiĩ kũndũ guothe, tondũ andũ a Nyandarua mangĩnyita watho, andũ a Naikuru mage kũnyita watho, andũ a Nyandarua mena thĩna tondũ waru ciao ciatwarwo Nairobi nĩ ikũregwo tondũ cikĩpakĩtwo na tũkũnia tũrĩa tũnini. Twanjĩrĩirie Meru, rĩu twĩ Nyandarua, tũrorete Naroko, na kinya thoko kũrĩa kũrendio nĩ irendeka waru icio igakinyaga na gĩthimo kĩrĩa kĩramenyeka. Na kĩaga kĩigua nĩ arakĩruta wĩra. Ũguo tũngĩũria andũ othe, mũrĩmi, mwendia, ona arĩa mendagia na kacuku, ona mamenye twarĩkia gũkũ kwa ngunia ici nene tũgũka rĩu thoko-inĩ, tondũ ona kũu thoko-inĩ irĩthimagwo na ta collection center kana kũruta wĩra collection center itarĩ na registration, kwĩna fine ya ciringi 5 mirioni kana kuohwo mĩaka 3 kana maũndũ macio merĩ. Koguo nĩ tũramenya maũndũ nĩ mararutwo hatarĩ kũrũmĩrĩra watho, no collection center iria irakorwo ikĩruta wĩra mamenye next, o ta ũrĩa tũiga watho ũranjĩrĩria packaging, nĩ ũrĩthiĩ ũkore collection center marorwo kana nĩ maregistĩte na nĩ mararuta wĩra ũrĩa kwagĩrĩire, tondũ okorwo waru ici no ciume collection centers si properly packaged kana ibangĩtwo ũrĩa kwagĩrĩire, ona thĩna mũingĩ tũtingĩkoretwo naguo, tondũ ciagĩrĩirwo gũkorwo ikĩgũrwo harĩ collection center nĩ ibangĩtwo kũringana na watho. Ũngĩnyitĩkana ũkuĩte waru ikĩrĩtie ũritũ wa kiro 50 nĩ ũkũhũrwo faini ya 500,000, kana waga rori ĩyo yaku ĩtuĩke forfeited, na ũngĩkorwo ũtarĩ registered faini ĩyo na nĩ ĩrathiĩ ũguo ĩgakinya 10 mirioni. Waremwo kĩrĩa ũgũkuĩte waru icio nakĩo gĩkoywo nĩ state. Ũguo nĩ watho serious na nĩ ũkwenda kũrũmĩrĩrwo nĩgetha. Ko ndakĩhũthĩrie fertilizer ya kiro 50 rĩ, niĩ ndĩrendia waru na njĩra eterere kana njĩra hana atĩa. Waru gũtingĩhoteka atĩ ũkaneanaga tarĩ kĩndũ ũtathiginĩire, nĩ wagĩrĩirwo nawe ũkamenya mbeca iria ũingĩrĩtie thĩinĩ wa biacara yaku ya ũrĩmi wa waru, na nĩgetha nawe ũkamenya ũrĩa ũrendia. No ti ũgakĩneanaga waru ciaku oro ũguo itekũmenyeka rĩngĩ ona ngũnia nĩ ya kiro cigana. Rĩu nĩ tũrera arĩmi ũhoro nĩ wa kũmateithia mũno makĩria, tondũ mũico ũhoro tũcokete kuona arĩmi marathiĩ mahinyĩrĩrĩkĩte tondũ matiraruta wĩra wao ũrĩmi ta biacara, na ũhoro ũcio